Nyimbo cia kugoca maithori ma gikeno ngemi na nduhio nicio ciatinda itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aciari hamwe na andũ a itũra magĩkũngũĩra ũhotani wa ciana 4 na iria nĩ cia matha kĩgeranio gĩa KCSE, othe aya makĩnyita grades ihanaine. Dennis Joka na Davis Joka nĩ a nyina ũmwe na Wallace Mũnene na nĩ Mũnene no mahatha na marathomagira thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrĩmunge, na ũrĩa arutwo mathiaga makĩinũkaga no ũndũ wa magegania nĩ ũrĩa arutwo aya maregwatĩire grades ihanaine. Nĩndega KCSE ndanyitire marks 359 no tondu ndetĩtwo Kĩanyaga boys so kaundu kau ngĩona nĩ kega no gũka mwena wa mũciari akiuga ndarĩ ũhoti, so nitwendaga kung'ang'ana nake no ngĩona gũtina hata wa kung'ang'ana na mũciari, so nake tata wakwa akĩingĩrĩra agĩtwarĩria agĩtwĩra no mũthikĩre munge na mwĩke wega. Ndirikana nginya mũthenya ndiĩ kana tweka business studies, mũthenya ũcio ndurirwo mũno nĩ mbura kuma gũkũ nginya skulu, ndurirwo nĩ mbura ndana maĩ, ndirikana ndingĩria kĩrathi andũ mothe makĩthekera na ndarĩ nginya na mwahurĩ mangĩ matheka makiuga wewe ni mvulana uko mpaka na brand. Milka Wangui niwe mũciari wa anake aya agĩtarĩria thabarĩ nditũ ĩrĩa akoretwo akĩgerera gũthomithia anake aya arĩa metĩtwo thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya na Kĩanyaga, no kuma na wagi wa mbeca akĩona no amatware thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrĩmunge kũrĩa ona thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ. No nĩ ndakĩmera ngakĩmera atĩrĩ nyitiai mũthome na mwĩkĩre kĩo tondũ rĩu gũtĩ ũndũ ũngĩ ũguo akorwo nĩ tũmĩgũnda gũkũ gũtirĩ tũmĩgũnda nĩ tũnini na no rĩu andũ makĩgayagĩrwo tene. Ningĩ mũcoke mũmenye mwana mũthambia ndagaga ndũĩ ndagakĩo. Alice Mũnene na nĩ Mũnene nĩ mahatha kuma thukuru-inĩ ũyũ wa Kĩrĩmunge na kĩgeranio-inĩ gĩkĩ maregwatĩra grade ya B, ũndũ ũrĩa wongereire gĩkeno kĩao marĩ na matanya ma gũtuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ. KCPE nilikuwa nimepata 313 and nilikuwa nimehope kwenda shule kubwa but Kĩrĩmunge was the only choice. Nimefurahia sana kupata B, sikuwa natarajia, ni Mungu. Ningezapenda kuwa nurse. Arutani thukuru-inĩ ũyũ wa Kĩrĩmunge manyitanĩire na bamĩrĩ ici harĩ gũkũngũĩra ũhotani ũyũ, makiuga arutwo aya makoretwo makĩrutanĩria mathomo-inĩ gũkorwo na mĩtugo mĩega na nĩkĩo megwatĩire maumĩrĩra mega, makiuga ona thukuru iria arutwo mainũkaga o mũthenya nĩ iheanĩte maumĩrĩra mega. Nĩ marekaga wega nginya igeranio iria ingĩ tũramaheaga tondũ nĩ marageragia makanyita grade ya A rĩrĩa rĩngĩ makanyita grade ya B+. Koguo nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩoneria kĩu na kuga atĩ mwana ona akorwo arĩthiaga o mũthenya kuma mũciĩ o mũthenya no abĩtũke. Ona thengia wa mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera thabarĩ-inĩ yao ya mathomo, gĩkĩ gĩtikoretwo arĩ kĩgirĩrĩria kĩa arutwo aya kũhĩtũka, na rĩu arutwo aya ana nĩ mahete thukuru wa secondary wa Kĩrĩmunge rĩtwa rĩega, magĩtanya atĩ rĩu njata ciao no igũthiĩ na mbere na gũcangarara wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmunge kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.